Wirigana Niĩ ndĩ mwega nĩngenete nĩ Ngai gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na makĩria kĩheo gĩa thayũ. Gwĩ tondũ tuaga ũguo ta mũtugo no thayũ ũrĩa tuonete bũrũri kĩhinda gĩkĩ nĩ tũngiuga ti wa o mũtugo. Ko tũkera Ngai thengio nĩ kĩheo kĩa muoyo, kĩheo gĩa thayũ, ona transition ya thirikari gũka na thayũ. Maũndũ mau mothe tũkera Ngai thengio. Nĩ mahoya tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ mahoete. Tũhoete mũno. Na mũno atungatĩri tũkamacokeria ngatho nĩ kũnyitĩra bũrũri na mahoya. Yes, Pastor Julius, kwĩna atĩa? Nĩ kwega mũno St Paul. Ndakena gũkuona oro rĩngĩ. Ngai nĩ atũigĩte wega piũ na tũkamenyererwo nĩ Mwathani. Na tugacokeria Ngai Kameme FM nĩ ũndũ wa kamweke kawa kamĩciĩ na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ aingĩ. Okay, asante sana. Mũthuri etagwo Mũcina wa harĩa Dandora. Mũtumia etagwo Sara Karingi o hau hetagwo Salma, wĩra wake etagwo Salma. Na Pastor Joel wa Kahawa Baptist. Asante sana. Inyothe tukamũkĩra ngeithi na thengio nĩ ũndũ wa kũreka meme na Ngai amũrathime. Kũrĩ andũ matwandĩkĩire SMS ona ticiũria menacio no nĩ maroiga twĩ hamwe ona inyuĩ asanteni sana Ngai aromwĩka wega. He mũndũ no tigũthoma namba yake no ngwĩciria aroiga Pastor Jane, Pastor Julius niĩ mũtumia wakwa nĩ athire na kĩhika na akĩgĩa mwana ũngĩ na niĩ ndirĩ ndagĩa mũndũ, niĩ nĩ ndĩrenda Pastor Jane athome namba ĩno yakwa ndahota kũgĩa waigego rĩakwa heana namba. Exactly. Nĩ ũkũbona gatonye ta mĩandĩke. Kĩndĩ mĩandĩke oro rĩu. Mĩandĩke. Ũguo nĩguo tugaga mũndũ ndagakire. Makĩaragia na Ngai akamonekanĩra. Ũyũ ahota kũgĩa mũndũ oro ũguo ti wega mũndũ atũre ika. Mũndũ ti mũgumo. Mũndũ ti mũgumo na to nĩ athire na kĩhika rĩ. Wagĩtigwo wiki nĩkĩ? Wĩhũragĩre shati. Koguo namba yaku nĩ ngũmĩregereria Pastor Jane nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩgũkorwo na singles rĩ. Na single ndĩgũkinya. Ngai nĩ Ngai. Wonderful. Haya tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Geithĩkai pastors. Mũthuri wakwa ahoragĩria thimũ yake mũrango-inĩ. Nyũmba atũraga Mteja. Ndamũria nĩkĩ ahithaga aroigire nyũmba nĩ time yake na family. Ningĩ atĩ we ti ndagĩtarĩ kana borithi atĩ akoragwo oni 24 hours. No aracoka aroiga ingĩkenda agĩũkage nyũmba agaikara thimũ-inĩ no sawa no ambĩrĩrie gwĩka ũguo. Inyuĩ mũkuona atĩa? Niĩ nyonaga kaheo ũndũ akoragwo akĩhitha. Andũ aingĩ gwĩciria atĩrĩrĩ na tika mũtugo kawaida kuona mũndũ akĩhoria thimũ akinya mũciĩ. Koguo andũ aingĩ nĩ monaga ũndũ ũcio ta ihe mũndũ arahitha kaũndũ. Na no ũkorwo nĩ mũthuri ũyũ rĩ ndarĩ na ũndũ arahitha nĩ kĩndũ atuire nĩ purpose atuire tondũ no kwa mwana hitania before nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo agĩkĩona atĩrĩ ndakĩingĩra mũciĩ rĩ kehorie thimũ. Secondly andũ makoragwo na mawĩra very busy na andũ makoragwo matuĩte cira atĩ gwakinya ithaa fulani thimũ ya wĩra ndikuoya. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega actually ingiuga nĩ ũndũ mwega tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgaũkanĩtio nĩ ũndũ wa thimũ. Mũthuri akaingĩra thimũ-inĩ, mũtumia nake thimũ-inĩ, ciana igoka thimũ-inĩ, mĩarĩre yakoragwo ho ũgakora nĩ yathirire. No at the same time no tuge atĩrĩrĩ he tũndũ twĩtagwo red flags thĩinĩ wa relationship. Angĩkorwo mũthuri rĩu no mwake korwo na kaũndũ tũkuga consistency. Ũkona atĩrĩrĩ number 1 no ko mũthuri ũyũ aingĩra rĩ ahoria thimũ ĩno rĩ kana hĩndĩ amĩakia rĩ no kohe nĩ magaja agathiĩ kwaria na thimũ. Hĩndĩ ĩyo no wanjĩrĩrie gwĩcũria uge atĩrĩrĩ haha he mũndũ atendaga ahũrĩrwo thimũ. Ũndũ ũngĩ mũndũ ta ũcio no akorwo na ndĩraiga nĩ ũyũ ndaiga no mwaka hakorwo na signs ingĩ. He mũndũ koragwo akamenya atĩ ndĩna family ĩngĩ na mũndũ ũcio ndĩrenda kũhũrĩrwo thimũ ndĩ gũkũ. Koguo nĩ thimũ yakwa ndĩrĩhoragia tondũ ndĩrenda kũhũrĩrwo nĩ mũirĩtu ũcio tũkorwo ndũgũ nake na rĩu no ĩkorwo ũgũtũiga ĩkorwo red flag. Koguo atĩrĩrĩ unless hakorwo he na ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũgĩcũrania naguo rĩ ũkonania kaũndũ kangĩ gatarĩ sawa rĩ then no wĩyũrie no uge atĩ mũthuri ũyũ ti mwega. No ĩkorwo nĩ atuire atĩrĩrĩ niĩ ndainũka mũciĩ thimũ yakwa nĩ ndĩhoragia then I think it is okay. Ũcio nĩ mũndũ atake a very positive step tondũ thimũ nyingĩ nĩ ithũkĩtie mĩciĩ. Koguo kũhoria thimũ gwĩ wiki ti ũndũ wa kuga hena ungumania ũrathiĩ na mbere. Actually guo kwagĩria bwana gato. Sure. Tondũ guo na thikũ ici ciana cikona aciari meho no matirĩ ho. Tondũ kuona
mutumia thimu-inĩ nĩ go chat muthuri nake thimu-inĩ ciana cirorete aciari ũguo ciakinya mĩaka yao no makoya thimũ mũciĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio kaima kuo ndagacoka gũtirĩ na memory ya gũtũma acoke tondũ ciana icio ciatuĩkĩte ciana cia kũrerwo nĩ aciari mekuo na matirĩ kuo koguo kũngĩkorwo mũthuri ũcio nĩ mũtugo mwega igĩrĩire rĩ ngwĩciria nĩ mũtugo wagĩrĩirwo nĩ gũkuo nĩ andũ aingĩ makaiga twakinya mũciĩ kuma thaa ĩmwe rĩ gũtirĩ kuoya thimũ etiga rĩu ndagĩtarĩ na mapasta ithuĩ tũtingĩkĩhota gũtirĩ kuoya thimũ reke thimũ cikaigwo handũ nĩguo rĩrĩ tũgĩe na kahinda gaitũ ga kwaranĩria na ciana nacio cige thimũ tondũ weka ũndũ na ithuĩ tũgeragia no nĩ ũgũkĩona no ũgũkĩgeria na hiyo gakĩremwo no nĩ wega andũ makageria ũcio nĩ mũtugo mwega wonderful tondũ andũ mahana robot ũkoraga andũ nginya matirageria mũndũ thimũ-inĩ ndoneta kabisa kangĩ gakĩheanwo ka andũ mathiĩte kuona cũcũ wao cousins ciothe ta ithathatũ cũcũ hau gatagatĩ akirĩte ikauti mũndũ ramwarĩria aya othe me thimũ-inĩ rĩu narigwo atĩrĩrĩ magĩũkire kũnjerera ayirire kĩ ĩto cũcũ wao nawe tarĩ thimũ-inĩ okay tũthiĩ na mbere na SMS inyuĩ rĩ no mwĩhoke mũthuri ũtũraga mĩtambo-inĩ ĩno ya kĩrĩu ya gwetha atumia kwĩna mũtambo kwĩna mũtambo wĩho ati kwena mũtambo wiho na nĩ wĩragwo nĩ ũrenda ũcagũre kana wĩrorere mũtumia kana mũndũrũme ũrĩa ũrenda ũkerwo eha ũkaheo namba ciake na no mũbangane nginya kũrĩa mũngĩcemania rĩu mũtambo ũyũ nĩkuo mũthuri wakwa atũraga eroragĩra we aroiga endaga o kuona mbica tu gutiri undu enda kuona mbica cia andũ arĩa available nĩ maitho nĩ magerio mothe mbona gatonya manjagia na kuona matienjagia maũndũ mangĩ nĩ kuona wona rĩ kĩndũ kĩu gĩka kũingĩra ngoro kamaru ĩgaciarwo koguo mũthuri ũyũ aragerera cuma-inĩ hiũ araiga ndĩhana ndĩkũnjina ĩhaha mwena-inĩ mũthenya ũmwe no trip mwena ũcio reke njuge he maũndũ mangĩ maingĩ angĩrorera he maũndũ mangĩ maingĩ niĩ no njage trust ndigũkũhenia tondũ no ndĩkĩrigwo atĩrĩrĩ katarĩ ahikania kaiganĩra na niĩ tondũ eko nĩ akĩganĩrĩte na niĩ rĩ aretha ngĩakĩ arathi na kugwetha ngĩakĩ mĩtandao-inĩ ona kana no kuona arenda kuona the beautiful ones matigĩciarĩte ũguo maigaga no mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiga tondũ korwo nĩ mũtumia ũrathi mĩtandao ya athuri arĩa available rĩ mũthuri ona angĩrehe thĩna andũ mekũhikania na makahika maũndũ mau mothe magĩrĩirwo gũtigwo koguo nginya kũng'etio ũguo arang'etia atĩ kenyone nĩ arĩkũ maroiga me available ũguo eke atĩa nao mbona gatonye we no kuona tu arabu kahoria thimũ akamakua na meciria agati wakiga na ng'ania nĩ mũthakaĩ na no nĩ kũndũ angĩona na thimũ ciao aca nĩ kwĩrũmithia ngui njohe one kwĩrũmithia ngui njohe nyatigane na mawaganu maya ma kando hiyo na ndeo ndwekaga no mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũthiaga kwĩrũmithia ngui njohe atĩ ũmenye kana ĩ magego ũkamenya ĩ magego gũtũrĩkĩtie guoko kana wiki atĩ karari koneka mwaki nĩ ũcinaga kana mwaki kathi ũtarĩ mũhiũ ta mũndũ wagirio tuge kũrĩa nyama acoke atindage hau nja wa busheri no kwĩrorera tu mũthenya ũmwe no agetia amumunye atue thĩ mũthenya ũmwe amumunye ũguo amerie imurehere thina koguo ri ũyũ arorete o handũ angĩka kĩũndũ thimũ icio arona hau mũthenya ũmwe agerie etwo na no agĩcoka hau ũkamwona ndarĩ mũciĩ koguo ona eta mũtumia nĩ ũbataire gũtake a stand uge ũndũ ũyũ ndigwĩtĩkĩra I'm not entertaining this tondũ nawe ũngĩka ũguo pastor igarĩ onake no kwangĩrehe thĩna mũingĩ mũno ona ihoya riuga andũ atũtware magerio-inĩ one gwĩtwara rĩu nĩ aretwarĩrĩria maũndũ mamwe agĩkorwo ndwenda thũgũrĩ na ngoma tiga gũthiĩ thoko yake ithuĩ gũkũ anga tũtũire ngarari ona tita tũhotaga gwĩtĩkanĩria ũndũ oro no ũmwe ngarari hĩndĩ ciothe ona nginya maũndũ matarĩ ma ngarari gũkũ gwitũ matuĩkaga ngarari na rĩmwe ona ngarari ici igathũka mũno ndiũĩ ũrĩa andũ mabatiĩ gwĩka kũngĩkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciothe mũndũ aheana muonere wake kana muonere wanyu ndũngĩũka ũringane of late my husband nĩnyonete areka maũndũ wiki atekwĩra mũndũ kana ona atekwaria ndĩramũririe rĩu anoiga ngarari nĩ inogetie ni bethena nĩ mũtumia ingĩenda kwamba kwa advice ũgĩkana na mũthuri nĩ akinyire handũ nĩ akwĩra ũhoro wa ngarari-rĩ
he ndo itago nona kiugo submission kana kiugo kwenyihia bwana gatonyeri ni kugo kihika no eteketie muthuri ucio no atuike mutongoria na kwa hindi ukuona ko no gwa ratu ituari tiguo ngoro yaku iretikirania naguo no kiugo kia Ngai kiuga ati ngoro ya muthamaki ri imoko-ini ma Jehova njira atumia handu ha gutinda ngarari ri turia maru iga Ngai mugarure ngoro one uria ndirageria kumwira tondu we mutumia uguthio mutindikete na nja ngarari he muthuri ni kuona na ndaraheo gitio na ndia muthuri igwe ndaraheo gitio ri athi akahinga mirango ya kwaria communication ni kaga ingiguthaitha atiri wewe mutumia na no ekaga ni kuuria nyihanyihie gucokanagiria muthuri waku ni ndinego tuike robot ete urego ukaigai na tu ukumuhe uri urenda kuga kana maono ya makuri muhege na gitio no ti gutinda mugikakanagia namba 3 ndukacoka ndukarizage mugambo ndukanagirire mukiaria etagikorio gugikindira point yaku na kuguthuka tondu we koguo ni ukumuingata koguo wenyi position yaku etekera atuike mutongoria na mucie ni kurugama. Wonderful. Mataaro mega view na werwo onako wina kaundu renda kuga tondu imwe no ikorwo wina your own view uri okume put across au no hafata muno ni gatiga kwanigira ona akamenya nige kwaria hindi no munagethanĩtie tiga kwaria muthenya uri ukahoreire no kamugira gacaina gakenari mure na ithe wa ng'ania kaundu karia ni ndirageciririe no tugore na njira eno itago power of suggestion na muthuri ucio tondu nake ntiaramenya na ni uri uge waku ri hindi ni ekota guthikiria wenyihitie no ti wina ngarari sure okay asante sana tukomba gutithia ona rimwe mundu no ona agika mistake ukagweta no kareke mistake nigetha next time akamenya haya na ndire tu handu ha na mundu na ni ukugwa hau eke agwe riu agwa hindi ngina akure na nima no njiraga ma ni uragwetete riu ni uri ukagukuria rimwe haya tugutithia rohanini tucokererie na Pastor Jane na Pastor Julius Thegino ndo ukona ithu mitambo-ini ya Kameme FM Ndako Family Bank ni manyitanire na World Navy haha we ni uraheo nginyagia 80% finance ndio wenda kugura ngari twari horo wa ngari cia andu metagia iguaga andu macita cia Dubai no ti ciothe ciumaga Dubai he ngari ukigura Japan, South Africa, Singapore, Thailand na wale he ngari o wekero free service tagi maguta na Family Bank ile hakuwi nawe ugeigira ni ugukenera unyitaniri uyu wa Family Bank na World Navy nigetha we wigire na ngari ni wendaga ni thaitha twigatigia ndagika 22 Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Aya ni jorwa hari ufundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru no hetuketio ni ruhonge rwa kimafroli ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoleto makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nerathie na mbere no tuhurire thimo 0703 777 kana uke weyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutue jorwa mathekania thini wa ceceni ya Kameme kayuka muingi ni mamwanya magima na magutigaga ukienda guthie na mbere na ithuĩ tugagukundia oro kuma tukiarahuka nginyo tugitherera ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ukimenyithio ni mutu wa ngima wa Tupike grade 1 sifted maize meal ngumo ya mutu uyu ni ati rutaga ngima ena cama nginya andu makariganirwo ni kuria gitoero. Tupike grade 1 sifted maize meal ni huthu muno kuruga ngima na wina kiria giothe mere itu irabatara niguo gie na hinya. Mutu wa ngima wa Tupike wonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Ugali ni Tupike. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira nginya maita 5,000 mabeti yaku teke.
Yes, ni huthu ogwo tu. Oya thimu yaku o riu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wihotanira nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigiriki. Itangatho riri ni rihituki ni BCLB license number 880. Aya, karibu tena ino ni mitambo ya Kameme FM na thegi no doko na idhiro shini roro tutana shokereria ciuria ini na taramu itu Pastor Jane na Pastor Julius. Reu dere dogo kumenyithia ati ministry ya energy ninyitane na Economic Cooperation and Development aremeta kwa BMZ kana BMZ odo na Green Climate Fund nigetha makurere jiko ya mwanya ora huthira ukahonokia bia no ukahonokia makarama ku kanago hau no bia giukira na ningi ndetogaga ino ne jiko ya kiriu ireretwo improved cook stove na haha itanya ni ati marenda gutigirira micii milioni 1.6 ni maiyukia jiko ici icio ndakureiretwo improved cook stoves na oho andu angi milioni 8 ni mekunika ni undu wa jiko ici ciothe giukane gutaria ndeto na makeria no lirikane hawaigwa hado na economy no na maundu maikaire waigwa hado urero ati ni uvatie gukorwo ukihonokia ukingoto leo nagikone ciringi imwe hado hau ni hega koguo ha ni ukonokia bia tondu na huthira tukuka na tumakara oro tunini tu nego kana ndeto yo wega na no to gukoro tukiaria horo wa kambuni ya Betika ni kambuni ya gukuvorori-ini mena mutaratara uretwo BNC na mutaratara-ini uyu marenda kunyitirira timu cia muvira wa maguru ciana kana cia iritu timu cia kure mashinani nigetha timu ici ithi na mbere na guthaka na kunyitirira iheo ici cia muvira wa maguru. Iheo nyingi ni ciuragira thi oroguo no ndo atuma undu tunini no na tondu twi tunini ni twagomera timu ino ya huka. Imagine ta timu ati ndengiona mbeca cia guthie game kaundu ta kau timu ithakaga etari irato timu ndere uniform maundu maya mothe nimo marateithiririo ni kambuni ino ya Betika kwetukira mutaratara ucio wa BNC koguo giuka maundu macio mere nimo gukorwo ngigutariria wega thutha wa ndagika itari haraya no twambe tucokererie ciuria-ini iria twinacio rucini rwa umuthi pastors nie ndi ndogo na mundu na kejo kirekiria giki pastors nie ndi ndogo na mundu ni ahikanetie no tukienda na dioi although jariema nie ne ndonaga miaka yake na kirugamo ahana mundu hikanetie ndamuria kana hikanetie we atuire ajiraga it's a long story ni ngakwira long story no ni iragikinyire ni aranjirire ni ahikanetie kana kamwe ka miaka 8 mutumia wake ni ageire accident 5 years ago gutiro ndo hotaga gwika ginya irio kana guthie kioro maundu macio mothe ne gwikirwo no kwaria ni aragia riu ati mutumia uyu ni atuire erite muthuri wake hikania ugie ciana ingi na ugie na mundu wa guguteithia ni ndingihota guguteithia fatane uke unyonie mundu ucio na ujire na mundu ucio akorwo ari mutumia onani ukunjiukia akaiga it's a sad story muthuri aratuire aregete no angane ta hindi ariu aragitikira na ni mundu mwega tondu aranjirire maundu maya mbere ya tuthie ikiro ingi cia wendo aranjira ati akunjira uma ndue itua riria ngutua ni ndi wa kanitha na ndingienda kuhana ta nguingirira kihiko kiene no ningiri ngona atiriri ni mutumia ukimuhete rutha riu muthuri araiga mbere ona nigetha tukimenyeka undu ni possible tobe tuthie tugeithie mutumia wake manyita story no yes nyambe njuge atiriri muthuri uyu ri ena owega wake tondu ndari ate mutumia uyu onagia na wonje uri agiire hau njuge muthuri mwega no we introduce oiga we mundu wa kanitha na kiugo kia Ngai ki maundu mugitugiritie nyambe njuge ati bona gatonya kuo thie kwa mutumia uri omwe na meha mweri kia gitigithukanagia andu ni gikuo okay
I agree ni ndamenya hena challenges muthuri uyu ena cio no na muthuri uyu nendete na gaikara na mutumia uyu amwendete o uguo na hindi rio kahikari mutumia ni ekuga tondu ino na muthuri te gugiteceka no hindi ria mutumia akahikari mutumia ungi ni akaga wa kumurumbuia ni ndi weri ni ndigigirira asa ndigigirira tondu riri wathio mutumia wa keri that is a fact ni urendaga mute na weri no ni dress stress tondu iga ni wa kanitha no we yuga we no wa kanitha ru dress stress kigo kiu we mundu wa kanitha ndio gathi kwira ndonyu wa kanitha wathi we mutumia wa keri niki muci orende kwina mutumia na reke ngwire wonje no ukore mundu and God forbid no ningere muthuri uyu ri tondu remeto no ika mutumia wa keri tiga kuhe excuse mutumia muheire rutha yes mutumia na muheire rutha no gaida kuhete rutha so far ngai wenda kuhete rutha muri twito wa kanitha ngai nda kuhete rutha rekeria maikarania hamwe ihinda ria ngai ria kinya ni akamweheria ndiramenya gatonya na ciuria nyingi muno na ciuria ta 40 no mure muthuri uyu ri nagethe mundu tari wa kanitha no anyita mutumia uyu ndira imagine hiyo na ona korego wa kwaya kana something like that ugucoka uge atia ni waingira kigo-ini kia ngai ni kimundu kihiritie eni that is the truth kile kabadala yori hakiri nene riri Bible igitwira no gikugiga tigithania aya mahikanite kana medanete ri ni physical death ile yangu kwa kuku kana hihi hena do na wadha kule haiko interpretation ni physical ni kwa physical kana hena bwana gatonye no na ati divorced ni medaine na for sure ni muthuri mwega na ndege muthuri mwega ha ni physical death ya gukua kuku okay kiuria kige basta kiuria kige na kio ni ndamenya ciuria ciaku bwana gatonye ni umeitijirika oya pio ni kule exceptions na kiuria kige uragia ni riri korwo Bible irandikwo muthiri ngai ni hindi ara inspire andu aria mandikaga Bible ni kuli hihi exceptions igekirwo for example ngai ni aratwita to apply kiria tungiuga Solomonic wisdom toke interpret Bible for example heane muhiano hindi ria kweragwo no giku kana hihi utharia ukamutigithania gutiari andu mahuraga atumia makenda kuraga makoina baru korwo hi Bible ni inde turamendeka no tugia atiriri no giku gikamutigithania kana unyamu niguo tondu ne unyamu but you see muthenya wa muthe twetekaniria atiriri hena exception hari watho uyu wa kuga no giku gikamutigithania tondu riu ningiri ndogo ikara hau no maguru twira mundu atiriri tondu mundu ndatharĩtie na takuite niguo bwana gatonye ohoro wa violence kihiko-ini ukaigua mundu ni ahugo ni unangirwo ri na bemo no watho wa bururi yeshua tungienjia muno ri ni watho wa bururi number 2 ni watho wa muturire ni kwe matho ma muturire na mavuri tondu seriously ona mundu ucio ngenyitwo ni violence ori ona igoti no ri mutuire no anyita koguo he maundu mamwe no utanakinya kiuini kia ngai mavururi-ini mari mawatho mamo uko ni akiri watho ati mundu onja kana agituika ni agia na gathina akihikanie ri no na kuri athuri ingi na atumia maturagira thimu athuri magire hinya no ko na atumia ni mamomiririe tondu ti kwenda kwao no anyita ti kwenda kwao na uko na mutumia ucio kiuga ati muthuri wakwa ni mundu mwega no he kathina agiire and it is understandable ugu kiugo na ke mutumia ucio thiagethe mundu ngi mbona gatonye ati hihi ino gaki apply ni kia muthuri handu hari haritoho baithe ni haritoi no menya kio mundu ri ne very challenging na nikio tuga atiriri ko ogwo igari ko nona o ha hena kanitha no ni mutumia uraiga de kanitha-ini no ko tuge traditionally no me he maundu mangi acceptable mwena ucio no riu maundu twa me compare na kanithari ekiro tiriri ni hinya tondu principle number 1 ya ngai wa tiriri eka mundu uri ungi otoria ungienda gwikwo I mean do unto others as you want them to do unto you koguo ke ori tiriri principle ya berere ukoria tiriri weri
Ogikinya level yo ri no wende gwikwo ogwo ku treat ogwo if your answer is no yes then ri ndugakinyuki ikinya riu sure kiu nigo kindu kia mbere kwiyuria undu wake tukona na example njega muno yarehire thina ni mutumia ogwitwo Sara nima kuligana na biological ona angia testirwo umuthi twina technology yothe angirwo ndukagia mwana yes no agikira Abraham solution ni ndona ri akimuhe rutha wega muno thio hikanie in fact ona ndathire mwire oya muiretu uyu na akimuoya no after a while yes ndaya agia mwana ndaya agia solution no hidronire Abraham uri yake na mwena uria thinogi ukiingira na hau niho challenges ciukaga riu umuthiri ogwo raigwa mutumia no aigete nie ni mari ndina wathe fulani yes thiwe mutumia uria no after that ukona ruo ruria rukaingira thiini wa mundu ucio ugakorwo beyond wagiria go solve problem iria yokari tondu riu haha hena mwana hena Ishmael nero igata mwana uyu na nikionaga riu kwina mathina tondu Ishmael athire na ruo rwa ngoro tondu baba ni etikirite ningi ni twigatwo koguo he maundu ukuoya umuthi no 10 years to come maundu magacenjia ukona o uria wagwitire agikwira ingira thiini wa muci uyu no urakuingata at the same time koguo hau ni kwega ku analyze maundu macio utake a decision wikite analyze te maundu macio tondu at the end of the day decision ni yaku mutumia condition ya henete ati wa mbere ndugeke maundu mau na kou uke unyonie na unjire wa keri uke na kana uhikie mutumia ungijiukia ogwo hana mundu kumenya mathina maitu na coke ajiukia muthuri tugwiga pastor Jane muthuri mwega tondu ni arorete mutumia wake miaka 5 very good man but maybe still ena diti tondu mutumia angiko no muhaka maundu mothe ekirwo ri nginyagia guthie bata nginya kuria ri muthuri no koditie mwere nayo ni kurumbuio ogwo hihi na gukiruta mawira riu ndikika ni akiandike mundu wa gukiruta wira ucio ndikio no arahikia ramuhikia thia kamuteithie kumuthambia no ngiitikira bwana gatonye turutu tuturona ati ahika athia agathambia mutumia ungi sincerely no muhe ekenjugi atiriri hahe kwandika mundu wa kuruta wira ucio na ndigwiciria thina wa mutumia wa muthuri ni guthambia mutumia so much as it is gwiciria that thina twake personal ruta muthuri for sure actually what about that now ena thina twake personal augo pastor Julius igane gwiciria nje ne acoke igatiriri agiona mundu utereitania na kio kiwe igatenie de mundu wa kanithari kwi andu aria matakomena problem no ndu tocio koguo reketari ena partner uyo tagirire ko mwigitu tono aturia kiuria kana thi na mbere ri asa ni kwene muthuri ni akona mundu uria thamira yake takamuria kiuria tondu andika ciuria tondu na ciuria thamira githe tiguo na mwigitu ni enda guturia hihi ritware yake ona maundu-ini ma ukanitha koguo kuu tigu waku no ne mutumia to ni ingena niega mundu tari na shuguri muno cia kanitha na mundu renda wendete o Ngai na njira ciake na mundu hihi utakie na thina gukihika kwi mundu mucito uyu na gutire mundu kumuhold accountable utire kanitha kamuria gutire pastor okamuria kumuria nikiitaga kuona ni kuri na angi matigire koguo acarie mundu tari wa kanitha uyo ngota kuhandu uyo ngota kuhandu ti mundu tari wa kanitha necessarily mundu thamira yake no thamira ni ramuhukumu tondu ne gwika kuwe tari mukenu tondu thamira no ramuhukumu ni acarie mundu utekuhukumio ni thamira yake okay getwabe tutithie ni situ Ngai aro mateithia andu acio na Ngai amuhe amwe solution na muno amuhe hinya wa guthi na mbere na gutungata mutumia ucio to gutire mundu ungigituria iru ende gutuika ati riu no tungatirwo ni andu angi mundu enda kwikira tu maundu hiyo no ko mutumia ucio aroiga eka uguo ni ruo ringi ruria na ruo tondu ringi akaba kuyaga akaba kurora ruo rwa mundu mena akini handu ona Ngai no ahonie mutumia uyu gutire ndure maga Jehova sure
haya ne tugutithia na thegio ni undu wa gukona ithu ino ni mitambo ya Kameme FM ne dakwira Betika ni kabuni ya betting ya ukuvururi mena mutaratara uria maneta BNC na mutaratara uyu no wa guteithiriria na kunyita timu ciao muvira wa maguru kuria mashinani kuria icagi-ini gwi timu nyingi irabatara uteithio munini ringi irabatara na mivira ya guthaka oguo tu nigetha timu ino ndigakihuke. Timu ici ni cia bata ni catchment ni haria iheo ciramba kunyitirirwo mbere ya gukuranwo nigetha ithie the next level. Koguo nikio kabuni ino ya Betika iramba gunyitirira timu ici na gucihe mbia tono ti mbeca nyingi marabatara gucihe iratu gucihe uniform. Koguo gikono mwende timu yanyu imurikwo na eteithio ni kabuni ino ya Betika eterera namba ya thimu tondu ungiuka namba ya thimu niguo gukorwo ngimuneana niguo gukorwo ngimunengereria thaa icio ni thaa ithatu igatia ndagika 5 mathaa ukimenyithio ni Nibs Technical College goko